moru ndio hapo supportaga idare mo Trump no ari mo Trump ni ndaga at least cio eto Kamala Harris ciona ke okire thiko cia muico agete goka mbere niki riu ri Trump nda supportaga ri ni agaru otora na nyuko mwagarurukiro riu ri Trump akamwero ni airaga na muiro ni erehaga arokire na yundu kuri America aragutha 10% trade tariff adora matora kahwa Kenya America ri maraji kwena hathara kumbe njoroge murango mungi hingo ri hingororo ucio ngi he ungi uhingoragwo na hari aiki otiho egwaga Belgium maratwira rehe kahwa kau ni twimwe kahwa kega riu maranywa kahwa gaitu matunyureire muno riu adora Belgium no matora ni kuri kundu gwitagwo Antwerp kuri kundu gwitagwo Belgium tau marakioire tani girinyanya cia kahwa ritare mwe girinyanya na kwa ndoge muno akanya maikaraga Belgium taru kahwa ka bilioni mugwaja muoirwo ritare mwe ni marae moketoga muno bururi ucio hagwa kiri hega ucio kiri horo mwega reke twendie kahwa ni kahwa ni kagurwo na ndeto icio tondu tirio tuoka nacio ciarehwa ni andu metagwo AFA Agricultural and Food Authority maramataga mathogora mairio Belgium gwethaga Belgium ndakwira riganitie na riri na Netherlands Europe Belgium Europe riganitie na Europe riganitie na Netherlands na icio the cia Europe no ya kiria mundu ucio ngiratunyura wega ri kahwa gaitu ri na mujerumani ona Germany ni ratunyura wega ni no ndoge na gatheti yo Mr. Githinji ini riu ri hatire na ndungi tuikerie tukunde jahiko na riko ni kahwa tucoke na The Standard turekerie hawi sawa Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Gwiraga kirema kaniki gariure wetirire muraiko ri kwa okia kubekira kiorimi ino ni pepe tondu ana tari kiraiko kasari uma to jengu twari othi ukone no thome ati wari mana ugi nitakuringa kiongo kia ukia na nyundo tweta kumunyita ogeni itu ya Central Kenya National Show kuria gwitu kabiro-ini Nyeri. Show ekabereria tariki 10 nginyagia tariki 13 mweri wa kenda mwaka uyu turi wa 2025 marehina mune mafashirire na tondu mugeni mutare ukai tuyonere na tuthome urimi wa mahiu na mimera miturire itu igashire niwona magithomithia kuri meirio cia ihinda inini ati tondu mbura ni anyire rera riatuka na tuwitu nini tutumirore kogwo na gogo thuthuari mundu toko getha mai magwa handerwo nyeni nanie njawire ngure tiri ta muthwa na njikare ndio manyanga. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungaponelea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya leo premium, si complicated. Kupika leo premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium.
Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. No nginya hari undu tondu thiku hituku we riu ndukoretwo ukiaririria maundu manandu nake tiguaga kiuga ruru gutiri undu tocio ona kwaria ma ndirenda tuhikithanie Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Guys, we are here. Tuko hewani guys. Ni wega na mutongoria gwitwo Simon Wanyoike Wanango. Ndamuona. Kuma kuri Lake View na Ivasha. Ni atogethia rucini. National founding mashabiki. I know. Thank you muno Wanyoike Wanango. Yes. Kuma kuri na Ivasha. Atiriri kama u. Deketwa kama ndo aitwa YouTube tondu matiuma ho, but you are right on time ya kuona gatheti ya The Standard. Right on time. Na gatheti ya The Standard iroiga atiriri ni turahe niyo. Thirikari ni ratuhenia Njoroge. Ikoiga ati economy ikite wega muno, yukite wega muno maundu ma economy. No wathie muhuko ri gutire mbeca. Warora andora marandikwa mawira ri gutire andu marandikwa mawira. Ndagwa gatheti ni ratwira atiriri gatheti ni ko inject. Gito ko inject. Ati numbers don't lie but they can mislead. Todo daritire maheni no ikuhengece todo kurati katire thirikari reiga atire kuregerera minister wa kigena economy ito nireka wega ukirora maundu maria indexes ira ikoragwo ikirorwo tani kuroragwo horo wa tureka atia kuri NSE stock exchange tureka atia maundu ma megie tukiringithania ciringito na dollar no macio mothe ni ngano maundu elitist na ni ngano as long as kwe mwananchi mu Kenya ona gitinda kiro GDP na hwaini ndai na gia kuria ikuruka kuria kianda ndirari rutha ndiratindaga ground kuria kianda ri wambogo atindaga wakanoru ri gutire mbia ndoigwa onogitinda githomithia mu Kenya ndangĩnyita ati GDP ati GDP kama broad base ni ragorirwo shares Kinuku Holdings ni etongoretie na Kenya ndoyo uguo arenda kugua irio metha-ini athie supermarket tathie page 80 eno wega supermarket Njoroge na ciringi 1,000 onataka kugua karatathi ona ndakigura mundu ruga thina kiria worio ona ni maraconoka gukuria unataka paper bag tondu tu ndogekua na ngudi ni tu ona no ikie mihuko Njoroge wagethĩnjire ketwarie ma bururi ndure na mbia turerwo kwi ni gutongu no utongo ucio no kuri wina andu anini aria aingi matire na mbeca muhuko no maurie haha makwire kurachika atiriri riu family nyingi ciikite uguo ngimeria mariaga Januari ri ni kunyihia manyihitie tari ngora riaga irio ithatu angono aguraga irio Januari ukagura irio ithatu ri rurari igire ona igire ni iraga thiku turi ya rita rimwe turi ya thaa kenda wale thaa kenda cia muthenya ri tondu rucini wokira ri turi urarite ira turi oho uri ona kahinya gutiritie andu ingi Njoroge marari irio maita matatu no anga we he muthuru reto Odera ya rita riu he muthuru reto Odera he hindi athondeka ciringi 200 o mweri akiendia nguo nao gukinya 100 ni wira David Muigai ri arutaga wira wa taxi ti Muigai arauga ati ni kuru muno tondu Muigai arauga ati wabere mabe mahurwo ni andu ya apu cia taxi acio matire itheru cioyaga kuoya ile ya bia nyingi nya ukira ngai ile indo ya 10% acio moyaga nyingi pio jigu ati amwe makona Nigeria ni mwikire cia magukumagira kiria no Nigeria ciaga membere na technology muno ru na twagire ku develop tukene na ito wigo wigo ni ya Kenya wigo is by Kenyans ito wigo by the ona gucoka guthi nayo ndo amionira haja tukarito thaka muno wigo by the way ri handu ha kuhuthira yene ya na jambi gathi na njari tuli huthiraga wigo sawa na wigo kwaje koneaga 90% atia gwika atia ndarehega kari wigo yeni
Ingĩkora na gakari kanini nĩgekuoyo ndũrehe mũndũ nyonira mũndũ register rehe gũtware aca nyonia ehire ĩyo na ngoro ona kaba tũkĩrĩhio kĩmenyithia kĩ tondũ rĩrĩ njĩra mũndũ akagate oya thimũ yaku oya thimũ yaku thimũ ĩyo yaku Njoroge rĩ yes nĩ yaku nĩ mũthemba ũrĩkũ nĩ touch kĩrĩa rĩkũ App Store wewe App Store ndio wa Play Store ni de wa Play Store Play Store Play Store okay ni wa Android ni de kire wa riu thi hau ha wagwa we Play Store kana Play Store andika we go we go igere go we go me download ni haha no amena juge download ni docume download install ndugifuata riu njikuku ngene guteithio riu ndugifuata riu ndegebatara guthii handu ga request nayo na ndiko njoya hare ndiroyo ndu request tha ici we go ni kire gya tukegeria kini ya Kenya ni theru ni thaka ni jihokeku ni kundu yani ni kindu kiega ikari kindu kiega atia muno na riu nayo kwaja tawe tondu no ni anaona ngari nya kuu uri taraga mbeca nyingi muno hwaini ndanyita koguo nigikona ngari ri ngoheo 90% sawa reke ndikia kuhingura ni undu wa mathaa wigo ni njaga koguo ucio ngega kwira ati ucio akuaga na muigai aroiga ati manyariritwo muno ni ndereba wa taxi muigai arauga mathumburitwo muno agacoka akauga atiriri trip iria athiaga umuthi no cio athiaga rire economy tari trip iticenjetie ati ona ria economy yari njaga ri yari strong trip iria athia no cio athiaga no hatire kindu onaga ati kindu aratigia tondu taru riu kurariga atiriri thirikari kuratuika taru sukari tungiringithania na November 2023 ri sukari waimaga ciringi 217 thaici raima ciringi igana ria 64 no still Kenya matira afford oima ndegura mundu ngetha haha areto John Mutua oima John Mutua Njoroge ri hari ndereba wa taxi goko Nairobi tamenya wira wathukire riu Mutua akoragwo akuwa kuaru kuga atire nginya nduthi nginya na mugogoteni riu ni ugathi ukaigirira ikonia marigiti na ari na taxi town ino riu atwikire kuwa na kindu kingi ngwira andu matige gwika ni gukomba mbia ici no ne cirakomberwo apu mundu agathie gakomba mbia tondu ci raithi muno gukinyira mundu emenyerere tuge tugwika ate turenda best tugwika ate wagithiji tu wakondu tigukomba wakirika nigiri mainireri kariku ukuruta mbia kututhi page 2 ukuruta ndiranyita uri urauga no riu ri riu kabota ri kindu na nduri thire yakura kai gutari tuhire igithe ndirari ground na ndonire by the way how ndonire ungi kwira ruriri rutire na muriithi ruriri rutire na muriithi elaborate further muriithi ri muriithi na githungu ni shepherd ithiti wa kurithia mburi ruriri rwa gikuyu rutire na muriithi ni kuri mutongoria ni kuri muriithi ruriri rutire na muriithi ni kwenda mundu mwe yumire atuike muriithi wa ruriri na muriithi wa ruriri ni kumenya riri he mburi yako imwe tanaria he mburi imwe yako etana inuka he mburi imwe yako ina nyureku kuguru ndakwira ogwo ucio ni wira wake wa muriithi ndari ground gutie county itanathi cia gikuyu na ruriri rutire na muriithi mutongoria ri akoragwo mbere ya mburi etiguo muriithi akoragwo thutha wake ndendo tigithukanie nigetha riri muriithi one nyamu igiuka kuria mburi ciake etane kana arwe na nyamu iyo na araciona na thutha cikihituka koguo muriithi akoragwo thutha na kamuti na agatigirira nginya karia gatigwo na thutha ni agacokia ruru mutongoria akoragwo mbere akimwira twende ruriri rutire na muriithi ucio ndu mandironire na ndirathire ground county ciothe na Njoroge njohi ni icokete iria njoru wanduta cigo kanua njohi iria njoru ciekuo riu bangi ekuo ndawa cia kurefia gikuyu ni kwina maundu matari mega macokete wanduta cigo kanua wanduta cigo kanua na ni ndirauga na ici ni ndeto nduweire ndirari ground
thiko 10 na ndironire ruriri rutire na mureithi. Haya he mundu rario he kiuria kirorio muthuri uria ndirakwirita ni kwanjitie maundu ma ndoinuke ri. Narika ni korana miari ya ndoinuke. Ne minister wa gima wa mwiri ri. Etagwo Eden Duale no wakuma Garissa. Eden Duale ni rorio atire ni gatheti ino. Wewe minister kana we afisa wa DCI. Tondu riri waziri kiuria kiega kene kiuria kiega. We Kamau we minister wa gima wa mwiri kana we borithi cio thuthuria ira aretanire areta Kanja munene wa thigari na areta Amini munene wa thigari cia CID arameroka indo na hamake no makatoni ane na wira ati uyu ne wira uria twi naguo wa uici ati kuria kuyitwo riu nikio gatheti roria Duale watwikire ri gaceru muthigari wa gwiko thuthuria gatheti roria ciairwo wiku where were you wari kuikeyo minister no githetie ndi aratwikire no na taru munene wa thibitari cia etagwo Rural and Urban Private Hospital getagwo Rufa etagwo Bernard Brian Lishenga aroria what is exactly Duale fighting? How much have we lost? Is it not public relations gymnastics? PR gymnastics. Kanega thekia. Ne PR gymnastics. Ni tutoka turore nako. Bururi uyu witire. Igwe. Now that Kegwere aranyururio ni Jabe, tukunyururio ni kwirwa rerwe. Now that Duale has said he's fighting fraud at SHA. He should tell us how much we have lost as a country. He should also tell us what specifics he is addressing and mention specific hospitals and individuals behind the fraud. Itondo nake nani aliyekota gukiruta wira wa DCI ri akiruta wira ucio. Aya ngarero atiriri. Ni PR gymnastics. Ndaitwo ni mata. Aya ngarero atiriri. Ugitangwo ni mata ndari utigwitwo gutangwo ni mata. Ugitangwo ni mata ni ukuria nyama. Gocia he mundu waigirira kahutiro handu. Yes. No ginya he mundu waigirira ne akonyita. Igwa ati fraud at SHA was unearthed by Kenyans, not you Duale. Akenya ni omonire ungumania tiwe. With criticism going viral on social media. Ini tondu menye arutire mbeca iria thukuru mekire atiriri ministry yake yonanirie riri kuria mbeca citumitwo mathibitari matumitwo thibitari imwe Kenya makiuga ino ona ndirutaga wira ino no ng'ombe riaga infect na he thibitari imwe na ni ti wira waku Duale tiga gukua ngoge no tiwe ni ya Kenya maranire thibitari tararuta wira ti Duale riu areta Kanja na areta Amini ati kei wira uyu kei makatoni ndona maana makatoni mugituma mbeca ku mwatumite thibitari imwe gatumirwo milioni 20 na gutire ginya gwathondekwo mundu urakorora ri no Duale arero yeta guthuthuria before mutumite thibitari mbeca niki no arero you must go nona hau mwena he must go. MPs intensify push to kick out Duale of a ministry rot na gikuyu kieka kwira mundu must go niko kwira atia no ginya uthie ni kuinuka we ni uguthie muthuri inuka ni urahera iyo wabici ni ukuma muthuri no ginya uri ino no ginya uri inuka we Duale iyo wabici ni ukuma ni ya muingi tuthi page 16 kururia ni okire ndimuonete na mukinyu page 16 aberoga me page 4 ni keke Mr. Girenji minister wa githomo arerwo no kuga no ndari aruma aya all back no bite tondu riri kuratika arutwo aria marathie thukuru aciari ni maretio mbeca imwe iligo haya mbeca itiri iratumwo wa mbere mathukuru maitu ni marihagia mbeca ciagiririe gukorwo itekurihio no uyu akirite kiri tariu mundu gwitwo executive director wa Usawa Agendari aretwo Emmanuel Manyasa aroria tiriri kama unaiki ni gwenda ujokerie who will save parents from a system no okuhonokia aciari kuma mutaratara-ini that punishes them for being poor uria mutaratara uramaherithia nundu wa maria thini while daring them to dream of a better future for their children no marendwo riri mathondeke rucio rwega rwa ciana ciao tathikiriria Kenya ni marathumbura haha ni gukoro utari bia ri is it a crime guko wi muthini na ndenda gwitwo gutiri mundu muthini ni bia utari na gukoro utari bia nduri muthini no ndi nikuo kugo thina nikuo kwaga bia ndina thina wa mbeca weta mundu muthini ri ni oneka tari demeaning akiri gikuyu njoro gituraria ni bia tu atari ti muthini ni muthini wa bia ni bia atari ni riu ni muthini haya akiri gikuyu turaria tau to ndi muiru ri ithi to ujita mundu muiru nuko niko chekate acha kogo ingiko itari mbeca ri ugikua Kamau ni muthini ndari na bia nigikuyu turaria
ona gwitwo ngĩa rĩ ndurumetwo we ihe gya kwanja kadere ya imire kaundu ko kangera igire atiriri ngĩa ĩ hau thĩ wa muthini na ngĩa ngĩthĩnja yani kagarũa ona mara thome na gacuria mara nigetha yono ne yathĩnja assuming niguo kana tiguo ri kuroria atiriri why no go save ijoroge ngoria ri maundu hindi ya uhuru ri ani kwari andu mataragia muno kana ni kwari maundu ta maya gutiere tondu thiko ici urona thirikari nera toro ihenya andu ni mararia muno ni ucamba andu magire wa kwaria na mugambo wa mbere oria andu marathi magikuraga ri taru no hindi ya uhuru gutiere TikTok kana ona go TikTok diari very strong this TikTok ni kindu kinene muno na andu ri ni matukite more bold tondu na hindi ya uhuru ofacio nginya kuhinga Facebook yake da Twitter hindi yetagwo Twitter ndetagwo X hindi ya Kibaki ni mwaragia hindi ya Kibaki ona ndungiaririe hindi ya Moi hindi ya Mzee Kenyatta tiendu ngimekwo marito kuri andu matari mbia ona guka thirikari ingiri igoka ri kuri hindi ugakorwo tari na mbia gutiri hindi ugakorwo ti gwikwega nikira ndirenda ri ni aciari masevero thi no wako tiritwo uru tondu thirikari niyo yerutire iganiko ta kuhe aciari githomo gitai na marihi no hwairi tuthi page 16 ri hwani ndironirio njata igiri ni ngai ni aheaga horo he njata igiri ndironirio hwai na njata imwe ikiharo na yo ngi githunguri tarugama page 9 hani guonie nironirio njata ikiharo njata ikiharo na njata igithunguri uraciona njata nene muno page 9 ri uchumi itu wa bururi ukorwo thondeketwo atiriri andu anini hare iguru magatonga guku ithu tukaria marabusha taigwe thina ko guku thi economic capitalism at the top and scraps for the many below taru ine hakorwo na andu atatu hare rugongo ni kama wanyitete kinuku na kururi anyitete kahutiro no na guku thi ri andu aingi matirona nginya mara ona gutu ona mara gutire ona mara ona gutu ndangiona ona ona ria kanyamuga ni gaturago ka pyramid haha ri ni hanini muno hena andu anini muno hau kuria kianda ri ni kwithio tuihu ni kwa thina okireire Njoroge uhoro uria wi wa mane ati bururi uyu gutire na mbeca thirikari ni rahenania ati kwi bia na thirikari ni ratarwo ekerwo atiriri no cikorio cina andu anini muno bia what would a thriving Kenyan economy look like? The first place is always to start with job creation. Tiga gutindo gitwira maundu maingi ati agando. The best way kunina thina uria wi bururi wa Kenya. Ne andu makiandikwo mawira. Tiga gutia mwetoro andu maragura share. Tondu without jobs and livelihood or income opportunities, there is no income and no basis for wealth creation. Tuthonge mbere. Ne twa mathomera kuigana. Tata mole ka tiandikitwo atire na ndeta zitwa ni twa mathomera kuigana mari ona kurorio kari ni tumahe time no nginya moria ciuria ndito ciratwara nigetha mukenya anyite atiriri what is happening tondu wa mbere he maundu marabata clarification no menye Njoroge ri tone jo ni uri magari ni hari kuhariria mugunda kuhanda kurimira na kugetha etiguo maundu maya mothe ndungimeka na muthenya umwe niguo uhariria mugunda urime kuhariria no kuo kucimbai uthio wenja marima akoni mbembe rahanda ucihande urimire ria mbere urimire ria keri ucoke na no nginya witiririe mai kwaga kura one ucoke ugethe maundu maya mothe ndungimeka na muthenya umwe ni turikie na page 16 ndeto njega cia kuma county ya Nyandarua haria Kianda ni turagire na university Njoroge University ya county ya Nyandarua igukorwo haria Oljororok Agricultural Training Center arutwo ambere 350 ni maroirwo that's very good na governor wito Kiaria Badilisha aramukira arutwo acio tunyitanire na University of Nairobi kwa ihinda rire iturere tukurerwo hani ncoke twitigwo twi university ya Nyandarua tucoke tugimare nyongine gimaraga iritagwo Nyandarua University College yes na muno ni uhoro wigie kiria gwikirira muno ri ni uhoro wigie urimi na business na githomo to urimi tu tondu hena kurima hena biashara na hena githomo niguo riu Nyandarua ni twathonga na nimeguthondeka main campus ire guthondekwo riri handu hetagwo Captain no na main campus gukorwo riri
kapteni haria Njororoko haria Karau nona haria Karau koguo ikuruke tora ikuruka nona kapteni ndahona kapteni no wagitau no MC gitau ko no ngigera njira ya kapteni guthi kwa muthuri murata witũ gwitwo Maina Kamanda riu no waigua riu no waigua Nyandarua ni twathoka hau no kaundu kega goka gwitũ riu ni twagia university tukwamba kurerwo ni university ya Nairobi turere twagi marari na tiko guo university no ndi na wiru ndi no kari nira thondeka thukuru hau iretwo Salient Secondary School niko maheika 50 niko gaira thukuru ya secondary hau ya kwa thukuru riu no ungikona broti Karau miene yo ya kapteni huwe no waumira ko na broti na hau na mugunda ya waka na tigwo thutha soko hau Murang'a haria rugongo biu hatiuma ndeto cia Murang'a iyo hau rugongo biu tathoma hau rugongo cia githomo Murang'a County Government has issued title deed for 50 acres at Mareira Farm Kigumo to Murang'a University of Technology. Nituleto tuni gikandi ki story yaku roreno ria yekirwo yaheo kiria muno no ya Murang'a magithondekerwo makiheo eka 50 kuria Mareira Market University toto ni tatu matemo to wagatheti imagine ni to matemo imagine tondu ndagitari Kang'ata niwe governor wa kuria kundu gitwo Murang'a ri aragire nimekuheo mugunda neguo na macoke nginya nimekuhe nginya kanitha wa Mareira AIPCA Church nigetha make cathedral ya nenehe na uhoro ukire mugunda wa thirikari uheo kanitha tadikiriria mugunda wa state tadikiriria Governor Irungu Kang'ata presented the deed to Vice Chancellor Professor Dickson Nyariki, also allocating 3 acres to Mareira AIPCA Church for cathedral expansion. Kanitha eheo mugunda wa bururi tathoma ringi tadikiriria Kang'ata said the move supports institutional growth and regional development. Professor Nyariki stated the land will be used for agricultural research and extension. Kogwa ne kanitha gucia imwanya no gutukani yani mugondo tinio Murang'a oneo kanitha asa decia Murang'a mugondo dire shua kuligana na gikadi andikite hano tathomo re handikitwo he also allocating 3 acres to Mareira AIPCA Church for cathedral. Mugondo wa Mareira oneo kanitha niguo handikitwo kuria Mareira Farm Chabe oneo kanitha kuraheo eka 50 cia university na eka 3 cia kanitha expandwo niki dioi aya ketuthiga tundu Njoroge tuthiga tundu mheshimiwa kururia guko ndemuria cia Gatundu North na cia Kiambu tahe karatathi hau na undigira kiurio kionda ndemuri kwara ndemuri kiriko cia kuria mwena wa kiria ni riri ni ati andu a Gatundu makerirwo ni megwakirwo college andu a Gatundu North nie ngirorera na maitho mereirwo no ni thirikari ya county ni thirikari ya gocia ni thirikari ni kumurikana ni involved makerwo makirwo thukuru ya college makarorongana makiga matikwenda gwakirwo thukuru ya college na nyambe nguhe context Gatundu North ni kuri university Gatundu South ni kuri university na ni kuri nginya college no Gatundu North onake riu ngikorwo nduguthomera college Gatundu North no thire Thika na ni kilomita ni haraihu kana ukiringa mutito uka gwito Nyandarua ni thare thigire tuko tukirora horo wa kuongereka gwa ciiko cia riri cia andu kwicuria na andu kwiruta muoyo tukona Beatrice Muthoni wa maingi wa kuma kure mwena wa Mukuru ni mutaramu wa maundu megi horo wa murorere wa meciria tukona ke ithare asante rekena ni nyamukire mheshimiwa Njoroge kururia mubunge wa Gatundu ya Rugongo asante